Itemi-inĩ rĩa kũhukia ng'aragu bũrũri-inĩ, Akenya rĩu marorio kũhĩmbĩria ũndũire wa ũrĩmi wa kĩmerera na gũtiganĩria ũhũthĩri wa bataraitha na chemicals iria ciorotetwo harĩ gũthũkia tĩri, gũcũngĩrĩria ũgarũrũku wa imera na ũgarũrũku wa rĩera. Kũratuĩka Akenya mangĩhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera ng'aragu bũrũri-inĩ no kũhuka, kĩhonia gĩa ũcenjia wa rĩera kĩoneke, ihumo cia maĩ ihote kũgitĩrwo na gũtigĩrĩra irio iria Akenya mararĩa nĩ njagĩrĩru mĩĩrĩ-inĩ yao. Tunafundisha watoto kuhusu kilimo hai organic. Hii ni mbinu ambayo wanaweza kutumia natural things ama vitu ambavyo tu viko katika our own environment ili wakaweze kukuza mimea. I'm 4 years old and organic farming is growing crops in a natural way. Don't use chemicals. Organic farming is planting stuff in a natural way and don't put chemicals. Ĩndĩ ataaramu matongoretio nĩ Clement Rũrĩnja maugĩte mathomo ma ũrĩmi wa ũndũire mabatiĩ kũheanagwo mathukuru-inĩ nĩguo ciana igakũra ikĩmenyaga umithio wa ũrĩmi ũyũ wa mwanya. Kwa nini tunafundisha watoto kilimo hai? Ni ili kwanza wakaweze kutake care ya mazingira. Pili ni ili wakaweze kuweza afya njema ya mchanga, afya njema ya walaji ambao wanakula hizi chakula zimetoka shambani, na jambo lingine ni afya njema ya hata mazingira yetu. Rũrĩnja arĩtio hĩndĩ ya gũthomithia ciana thukuru-inĩ wa Jofford Montessori, kũrĩa ciana nini makĩria ikoretwo ikĩonio kũharĩrĩria mĩgũnda, kũhanda na njĩra ya kĩndũire na gũitĩrĩria mĩmera maĩ. Vision is to really inculcate the life skills from a very tender age, so the children are able to chart their path, and know their path early in life. So that is why we brought in our apprenticeship program alongside our Montessori curriculum, where we have professionals in different fields come on ground and work with children as you've seen today. Ukiangalia statistics inasema wakulima wengi wako miaka 55 na siku zijazo nani watakuwa wanalima. Kwa hivyo ningehimiza wazazi tukaweze tu kusaidia watoto wakaweze kusoma na kuelewa. Unapoenda shambani usiwafukuze, hata kama watacheza na mchanga, kaa karibu nao uambie tunafanya hivi kwa nini. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru arauga mathomo maya makoretwo makĩheo arutwo itemi-inĩ rĩa kũmathagathaga na kũmahotithia kwĩĩkagĩra maũndũ na moko nĩguo gũtigĩrĩra magimarania andũ mangĩhota kwĩĩkĩra maũndũ na kũhe bũrũri kĩhonia kĩa mathĩna maguo. So the kids are able to be exposed early in life. And this is the whole essence of training children. It's not only academics, but life skills. They need to go together. So at the end of the day, you're able to produce independent, all-rounded children, critical thinkers, people who are able to provide solutions. Because that is what we need at the end of the day in our society. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.